aya metereire thiku 40 riboti yuke maturaga oguo metereire andu 12 makarehe riboti na ni meriragiria muno riboti yuke to ni maturite metereire kuingira bururi wa kiraniro no riria riboti yokire na meretwo mathi marore tiri wa bururi ucio na andu a bururi ucio na matura ma bururi ucio na makirwo kwahotekeka mutigoke moko matheri muke na matunda na noguo mekire koguo riboti yoke kireho bururi ni mwega wina iria wina uki ni munoru matura mao ni marigiceirio wega maundu mau na matunda nimo maya no ngoma akiingira kuri andu 10 gatagati ga 12 makiuga no riri ona kwina iria ona kwina uki ona bururi wi munoru andu aria maitura riu ni andu anene muno thingo cia itura riu ni nene muno ithu ona tukiringithania nao tuhana ndahi makiambiriria kuhotwo no hari mundu uyu no horo niguo gututongoria mwaka uyu mundu gwitwo Caleb na aria othe matagite twana mwagia twatubatithia Caleb na no mukimete ona Mugai gutire ritwa ritangikuria mwana Caleb Mugai na ikuhoera atumia aria nini muno mena thuri nigetha tubatithie Caleb Mugai ona ninge gia kangi tiga madam gukimuiguithia uhoro ucio no gukirehe thina no ingigeta Caleb ritwa riu ringi no mundu gwitwo Caleb akiyuria andu acio maganite ng'ano na andu a Israeli mamakitio na magetigira akirugama akimakiria akima silence na akimena tigai kirai no tukire na tuthie na nitukwigwatira bururi ucio. Praise be to God. Caleb rose up and he silenced the people and he said, let us go for we can possess that land. Tathikiriria mundu wa Ngai no ngoro horo ucio no arehire thina muno tondu it was a whole community against two. No Caleb ndaigana kuhotwo nioi no mekwigwatira mugunda ucio. Mwaka uyu he maundu maingi muno urabangire hena maundu maingi muno urenda gwika hena maundu maingi muno utahingirie last year na ni ukuhingia mwaka uyu no muhaka ukorwo na ngoro ta ya muthuri ugwitwo Caleb. Ona urathiirwo no wega muno ona mutungatiria kuigirira moko no wega muno ona maundu mothe maria meritwo mako turathima ni mega muno but you must have the Caleb strategy, the Caleb option nigetha ukinye haria urenda. Praise be to God. Mutathikiriria maundu mana no nginya ukorwo namo maria Caleb ari namo. Undu wa mbere no nginya umenye faith involves risk. Uhoro wa gwitikia ni uhoro wa ku risk. Na angikorwo nduritikagia mundu wa Ngai ndukuma hau uri. Faith must involve a lot of risk. Talirikanai andu aria marwarite mago ana thiini wa ibuku ria thamaki andu acio maigitwo nja to mago mari moru maugire atiriri twaikara haha no tugukua ona twathie no tugukua no makirana atiriri katutangithie na hihi andu acio mahota gutuiguira tha. The Bible says very clearly Ngai ekirire mururumo maguru mao jeshi nene muno yari kambe-ini ikigwa tari mururumo wa andu ingi muno mokite jeshi ikiura igitiga irio na thahabu. Can you tell your neighbor it's called taking risk? No ginya o take risk muturire-ini. He andu ingi muno muthi haria mari tiho mangiri tiga ni undu wa guoya ndungiambiriria kaundu gatikagwe ndungigeria guthie Saudi ni uguitwo no igwire we mundu wathire ageitwo ndungireithia ngui no ni ukwirwo ngui ti njega ndungiaka nyumba ndikaremerere sito ciaremereire andu makiaria no muthi nicio turaikara thio ambiririe thio ikire foundation nduthio thome mwaka uyu it is a risk. Aria matahikanitie ndutige gutinda ugitigira ati mutu wina goro Kimlish mutu utarakigia raithi wina goro no ngima no ireka atia no irario
Faith involves taking risk. Caleb nĩoĩ kũndũ kũu kwĩna marimũ, nĩoĩ kũndũ kũu kwĩna andũ anene tondũ nĩamonete, nĩoĩ kũndũ kũu kwĩna thingo, but he had to take risk. No nginya weherie guoya mwaka ũyũ tondũ ndũkambĩrĩria kaũndũ. Ona amwe magĩtigagĩra kũhonoka atĩ tondũ nĩekwĩrwo nĩ arata no ũgũcoka na thutha. Ithe wa Njeri nauma haha ndiĩ ũmũthĩ ndanaruta wĩira ũcio, augaga atĩrĩrĩ ithe wa Njeri no ngobie wĩira wake hanini. Na noguo andũ makobanagia wĩira tene. Ndaheirwo matukũ, ngĩheo wiki, ngĩheo mĩaka, andũ monekana nĩ ngũcoka na thutha. No tũtũraga. Faith involves a lot of taking risk. Tũrahunjĩirio haha tũrerwo atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ andũ amwe mena mĩkawa kanitha-inĩ ũyũ, mũndũ ũcio kĩraga akaruga chapo, akaruga mandathi, akaruga irio, no ndoĩ no ũrĩũka kũrĩa. No nĩ ũndũ wa kũ-risk kũu, Ngai akarehe mũndũ, Ngai agatũma gĩtũngũ akinya hau, amis chapo mũno. Ndiĩ kana nĩ ũrwakinya handũ, tondũ niĩ ndĩmwĩraga na niĩ ndihithaga niĩ. O mũndũ tohe kĩndũ kĩrĩa endete, niĩ ona ingĩtonga gũkĩra ũguo ndĩ mũtongu tondũ ndĩkĩrĩ gĩtonga kũna nĩ ũndũ wa Mwathani ũrĩa wanyendire. Niĩ itumbĩ rĩa mboiro ndingĩtiga. Niĩ nĩ nyonaga matumbĩ ma mboiro ũguo kabaya rĩrĩ rĩhũragwo ũguo rĩgatũrwo rĩgekĩrwo kachumbari, niĩ no ndinde ndĩrorete ũguo. I thank God gũkũ ndionete. Na my wife nĩoĩ mau makorwo me magerio tondũ nĩ nyendete. Ngai agatũma ndakinya hau njigue kũrĩa itumbĩ rĩa mboiro, ngagũrĩra mũndũ ũcio akona mbia, ciana cikona mũgate. Amen. No korwo mũndũ ũcio nĩ aikarire mũciĩ nĩ angĩendia matumbĩ mau. It's all about taking risk. Rĩu we ũrenda ũikare hau tũhoe. Mahoya nĩ mega, no mahoya matingĩrĩha cukuru, andũ a Ngai. Mahoya nĩ mega, no mahoya matingĩhotha. Mahoya nĩ mega, no mahoya matigũraga ngari. No nginya ũhoe coke umagare. Am I speaking to somebody? Mwaka ũyũ the Caleb option. Tondũ nĩ ngũrathima mĩciĩ yanyu na noguo ngwĩka mwaka ũyũ, Ngai andeithiai. Niĩ njugaga ndigetererwo tondũ no mũhaka ũthiĩ wĩra. Reke niĩ njũke hoe, nĩ ũgũkora mahoya na kĩrathimo. Caleb no nginya angĩatikire risk. Na risk nĩ nditũ mũno tondũ wonekaga ta wĩ mũgũrũki. Hakĩrĩ maũndũ waragia andũ makona ũũ nĩ agũrũkire. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio ndĩreciria tondũ twĩragwo tũthikĩrĩrie andũ nginya twana. Mũngai wakwa aranjĩrire, baba taka ununue hiyo ndege. Akiona chupa ĩgĩthiĩ ũguo, taka ununue hiyo ndege. No nĩ ũĩ no ngũre ndege tiga nĩ ndĩragĩa nganja. Ingĩambia gũ-save thaa ici bagathiĩ ngĩkinyia mĩaka 70 either wa Kairũ kana 80 ndingĩkorwo na ndege. No niĩ nĩ ndĩranyihanyihia wĩtĩkio. Ngai ena irathimo citũ, Ngai ena maũndũ arenda gwĩka, Ngai hena handũ arenda tũkinye, no we nĩ wĩtigagĩra. Ndũthi wambĩrĩrie mũndũ wa Ngai, ndũthi ũrĩithie ngũkũ icio mwaka ũyũ, ndũthi ũrĩme mũgũnda ũcio mwaka ũyũ, tiga kuga nĩ kũiyagwo. Kamũici ategũkinyia thikũ 40 na no ekũnyitwo, kana Ngai amũhe mwena ũngĩ amũhe wĩra. Ndũthi wĩke digiri ĩyo na mathĩna ũgũgĩthoma online. Ndũthi wambĩrĩrie kabiacara kau takĩũĩ harĩa kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩũkĩra. Ndũthi ũhike kwĩ mwanake ũcio na ndũkamũrore maũndũ maingĩ tĩkane wĩra kana ndarĩ wĩra. Ngai agũkĩmũhe wĩra mwĩ kũu thĩiniĩ mũkĩgĩa twana, Ngai agũgĩũka. Faith must involve a lot of risk. Caleb knew. Ona tondũ ndĩrera andũ mathiĩ, kwĩna marimũ, kwĩna andũ matũra, kwĩna andũ anene, no na kũhana oro ũguo no tũthiĩ na no twĩgwatĩre bũrũri ũcio. Praise be to God. Mwaka ũyũ go and take calculated risk. Angĩkorwo wĩna kĩ-idea na kĩrenda rũni, ndũgetigĩre gũthiĩ gũkomba. Ndĩrathikĩrĩirie kanyamũ kangĩ thĩinĩ wa WhatsApp. Na niĩ nĩkĩo itaigaga mbia bengi, tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ mũicũri. Niĩ kĩrĩa ndĩna haha gĩothe, koguo rĩu niĩ twĩ haha ithuothe. No Chris Kirubi mekaga atĩrĩrĩ na Uhuru, tondũ nĩo investors arĩa nene Kenya. Mathiaga we ũgatwara mbia bengi,
nao magakomba ciaku ngiri ciakwa 5 cia kabaya 10 cia gitungo 30 magathi makaneo magathi magaka 2 rivers na mbia ciaku we ugathie gucuhia ciana 2 rivers magakurihia na nĩ mbia ciaku makite nacio o magatonga makariha rũni na mũtũrĩre ũgathie naki no we ndũngĩkomba rũni nĩ guoya atĩ nĩ ũgũtahwo niĩ ndatahirwo ngari ya mbere haha Kiambu Road na ndiakĩririkanaga KBX 637U niĩ ndoire kabagi ngĩruta Bible ũguo ngĩoya kabagi na anointing oil ngĩcuria ngĩinũka mũngai wakwa twendete ngari kũngĩra anjũririe baba kwani gari iko wapi ngĩmwĩra tunanunua ingine baba dadi nanunua ingine tutayana ikara kuruge gĩkatia ĩgĩũka. You have to take risk. Ndũgĩthire magũrũ mũno meni na wĩna position ndũkĩregire my friends ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ ona kwĩhũthia nyone mũigana wa irathimo ciakwa ĩro cio mũriganĩtie. Take risk. Wĩtĩkio nĩ kũ-risk. Wĩtĩkio nĩ kĩ? Nĩ kũ-risk. Ũndũ wa kerĩ mwaka wa Caleb option ngwenda gũkwĩra nĩ ũcenjie ũrĩa wonaga maũndũ. Change your perception. Cenjia ũrĩa wonaga maũndũ. Tondũ we Caleb na Joshua arĩa maugire no tũthiĩ na tũgĩe na mũgũnda ũcio omonaga maũndũ very differently. Caleb na Joshua aya makiona marimũ aya makiona matũra manene aya makiona maũndũ maritũ aya makiona gũkũ tũtingĩingĩra. We muonere wa Caleb na Joshua monaga bũrũri mwega na tĩri mũnoru kũndũ kwĩna iria na ũkĩ megwĩtũrĩra. This year cenjia muonere wa maũndũ. Ndũkĩonire kũhotwo mũno we nduona maũndũ makĩagĩra ona ũkĩaria aharagia maũndũ kũhotwo. President witũ Ruto nĩ mũĩ nĩ mũrata witũ St. Peters atũroraga ũguo akona ciũria iria twĩ nacio maitho-inĩ na ũrĩa tũrateta agatwĩra tuko na mpango akauga tuko na mpango kĩu kiugo tuko na mpango nginya arĩa mekũmakĩte maraigua no ũrauga tuko na mpango makahorera. Tondũ no nginya agerie mũno tuone maũndũ makĩagĩra thĩinĩ wa bũrũri. How do you see things? Wonaga maũndũ atĩa? Ambĩrĩria kuona maũndũ na maitho mega. Ambĩrĩria kuona maũndũ na positive eye. Ndĩroririe rũrũ ici atĩrĩrĩ na no ngwenda kũũria last year tũithuĩ tũkiuga mũtu wĩna goro ĩ andũ no maragĩa atwana kana ciana citinaciarwo ciana no ciraciarirwo. Tukiuga kwĩna mathĩna andũ no maragũra ngari andũ no maraka andũ no marathi rũraya. Cenjia muonere waku wa maũndũ mwaka ũyũ tiga kuona maũndũ macio ona ta Joshua na Caleb maũndũ makĩagĩra. Ũndũ wa gatatũ ngwenda woe kĩhunjio-inĩ gĩkĩ mwaka ũyũ, how do you see yourself? Wĩonaga atĩa? Tondũ andũ aya maugire atĩrĩrĩ ithuĩ twerorania na andũ aya turona tuhana ndahi onao marona tuhana ndahi. How do you see yourself? Wĩonaga atĩa? Kwĩna andũ matũraga mũtũrĩre wa kwĩiguĩra tha, kwĩ andũ matũraga mũtũrĩre wa kwĩmena, kwĩ andũ matũraga mũtũrĩre wa gwĩcokia thĩ, kwĩ andũ matũraga mũtũrĩre wa kwĩgũithia. Mwaka ũyũ cenjia ũrĩa wĩonaga. Ndikana nĩ mũrĩ muona andũ moĩ no ang'ania nginya ngĩrwo arũgame arie ndaragia. How do you nĩ wĩhũthagia mũno? How do you see yourself? Ambĩrĩria kwĩona wega, tiga kwĩiguagĩra tha mũno, tiga kwĩmenaga, tiga kwĩhũthagia mũno. We ũkĩrĩ mũndũ wa bata, ndwĩyone ũrĩa Ngai akuonaga mwaka ũyũ. Ngai agĩkuonaga na ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai akĩona mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ona mũthamaki
No ando makiona Yusufu mona akamuroti. See yourself in a very positive way. Wĩonaga atĩa mwaka ũyũ cenjia ũrĩa wĩonaga no tiga kwĩhũthia. Amen. Tiga kwĩhũthia mũndũ wa Ngai. Tondũ amainamagĩrĩra ũguo makauga ithuĩ tũhana ndahi, na andũ acio maririkana nĩ ndungata cia Ngai na kũrĩa Ngai amarutĩte. It was a very bad way to see themselves. This year wĩone wega. And finally, number 4, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkinya na kwĩgwatĩra maũndũ marĩa mothe ũrahoire na ũrenda, you must have and you must be a possibility thinker. You must be a possibility thinker. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya we wonage na wĩciragie maũndũ nĩ mekwagĩra. Possibility thinker. Rĩu niĩ mũngĩnjũria ũhoro wa kanitha ũyũ, niĩ ngĩrĩ na maũndũ manene mũno mũtũgwĩka mwaka ũyũ. Ngĩrĩ, I have to be a possibility thinker. Ndingĩũka haha ndĩmwĩre tũtingĩhota, no nginya ndĩmwĩre nĩ tũkũhota. Ndĩna maũndũ makwa personal, no nginya ndĩmwĩre nĩ tũkũhota, no nginya njiguithie family yakwa. We have to do this. I am a possibility thinker. No ndũngĩtũra mũtũrĩre wa kuonaga maũndũ matingĩhotekeka. Kaũndũ wothe matingĩhotekeka. Nginya warathĩrwo nĩ ũkũhika, aca. Warathĩrwo nĩ ũkũgũra nyũmba, aca. Warathĩrwo nĩ ũkuona wĩra ũrĩ ona nganja. Werwo nĩ ũkũhona magũrũ, leo ũrauga na ngoro, matingĩhona mũtungatĩri. Maya magũrũ makwa, maya nĩ ndarwarire. Werwo ciana nĩ cigũthoma ũrĩ ona nganja. This year you must be a possibility thinker. No na maũndũ marĩa mothe tũgũbanga ma kanitha, we must have a possibility thinking kind of mind. Na no tũgũkinya. Praise be to God. The Caleb option. Faith involves taking risk. Cenjia ũrĩa we wonaga maũndũ mwaka ũyũ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Cenjia tu. Cenjia. Tiga gũikara ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Ndukiinire rwĩmbo rũu mũno. Ona Ngai waku to tũkĩrigwo Ngai ũyũ wa Jesu we ũnyendete kuma Januari nginya December. Ina niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno. Cenjia rwĩmbo. Nyĩmbo cikĩrĩ nyingĩ ona rĩu twaina to ũkiuge nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio. Change how you see things. Ona maũndũ makĩagĩra. Ta rĩu Ngai atũhete mbura ũguo. Na maũndũ makĩagĩra. Cenjia ũrĩa wĩyonaga. You are not a failure. This year, you are not a failure. Can you tell your neighbor, you are not a failure? Wewe ndungata ya Ngai na Ngai nĩegũkũhotanĩra. Na toguo ũgĩe na meciria ma kuonaga maũndũ makĩagĩra. In the year 2024. Caleb option be your portion in this new year. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tuburaga kuhotwo, tuburaga turia otani, tuburaga guthira, tweteketie gutura, aria arwaru riu ni moigenia honu, aria athĩni riu ni moigenia togu, aria marondĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Rĩu nĩtũkwĩharĩria nĩgetha tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera na tũtongorio na rwĩmbo. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra.
wothe utwikite wega mwathani. Ici nĩ imwe cia indo iria njega mwathani ũtũrathimĩte nacio, na nĩkĩo twoka kuga nĩ wega ithe witũ wa igũrũ. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa twaruta ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha mwathani rĩtĩkĩrĩke harĩwe. Ĩtĩkĩra ona tũkiumagara rĩngĩ mwathani, gũthiĩ gwitũ na gũcoka gwitũ Ngai ũtũrathimagĩre mwathani, na nĩgetha tũkona cia gwĩteithia ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Gĩtĩkĩre ici mwathani, na nĩgetha itheremie wĩra waku, ciamũranie na iria ingĩ mwathani, na nĩgetha irute ũrĩa ũbataire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwenyihĩtie. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, tũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria, tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩtwĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wamo ndũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe tũirwo nĩ tha mũno kirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma, na arĩa merekera kũrũe na ma mamwĩhokete nĩ magakirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria Ngai, na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na akamũkinyia mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Noriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathai Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru, mwene hinya wothe, Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo ũnene waku, ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩeta gũkuhĩrĩria twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũiyũrwo nĩ tha, kĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugo mwende Jesũ Kristo, tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Na rĩu nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake ndathime mũno mwathani, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera kei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩnengera arutwo ake akĩmera kei mũnyue, ĩno nĩ thakame yakwa ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wa mehia manyu na mehia ma thĩ yothe, ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ariũ na aarĩ a baba, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa mwathani ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu, ĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira. Tarĩai gaka nĩgakũmũririkanie Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu, mũgĩe na ngatho.
ĩno nĩ thakame ya Mwathani ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia manyu, ĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira. Ta nyuai ĩno, nĩ ya kũmũririkanagia Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu. Mũgĩe na ngatho. Kwaya. Ũtukũ ũrĩa hanyitagwo nĩ gwathĩkio nĩ tho ciake. Ũtukũ ũcio kunyanĩirwo ũkũririo ire mũgate na thutha wako wacakai wathani wothe na waigũrũ akenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ, nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana ĩrĩa
witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, ta rĩu tuagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgagũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa hau Ngai atũteithia gũkinya. Ngenda kũmwĩra maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũmwĩra nĩ tũgakorwo na gĩthurano kĩa Mothers Union mũthenya wa Sunday, tondũ rĩu tamu ya committee ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ĩthirĩte, na kwoguo twĩna gĩthurano kĩa Mothers Union on Sunday. Atumia manyitie horo ũcio, na mũbango wa gĩthurano ũhana ũũ, tondũ nĩ wega nĩgetha andũ mahote kũhoya. Chairlady no nginya akorwo a full member, mũndũ wĩkĩte ũhiki wa kanitha. Chairlady wa Mothers Union no nginya akorwo nĩ arĩa metagwo full members. Mũndũ ũcio no nginya akorwo full member na nĩ ekĩte ũhiki wa kanitha. Nake vice kana mũteithĩrĩria wake no nginya akorwo widow. Widow nĩ kuga mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, mũndũ ũkinyanĩirie maũndũ ma kanitha no nĩ mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake. Nake secretary no nginya akorwo, gĩthũngũ kĩrauga a youthful person who is able to read and write. A youthful person who is able to read and write. No akorwo nĩ mũtumia wa Mothers Union. Nake mũndũ ũgwĩtwo assistant secretary akorwo nĩ mũndũ no ahike, no kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ na mũndũ. Single parent, no single mother. Na no ahike, no kwa ihinda rĩrĩ ti mũhiku, single parent. Nake treasurer, onake ũkinyanĩirie maũndũ marĩa magĩrĩire, no akerwo atĩrĩrĩ, she must be very honest and transparent. She must be very honest and transparent. Nĩ twanyita atumia maũndũ macio mothe. Full member, chairlady, mũteithĩrĩria wake no nginya akorwo nĩ mũtumia, hihi mũthuri wake nĩ ahurũkire, widow. Secretary nĩ mũtumia mwĩthĩ ũngĩhota gũthoma na kwandĩka na mwandĩko mwega. Nake mũteithĩrĩria wa secretary nĩ single parent kana nĩ mũtumia single, na yothe nĩ maamũrĩtwo Mothers Union. Na ningĩ treasurer no mũndũ mwamũre gĩkundi-inĩ kĩa manyina, mũndũ wa kwaria ũhoro wa ma na mũndũ ũngĩmenyerera indo citũ. Ona ciakwa ithe citikĩrĩ o hau, na ciakwa cikĩrĩ o hau, kana nĩ igana kana nĩ merĩ cirĩ o hau. Koguo tũgakorwo na exercise yo Sunday, na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Andũ makĩhoe, na mahoya andũ makĩharĩria. Maũndũ merĩ very key Wacirũ: kũhoya na kwĩharĩria. Kũhoya na kwĩharĩria. Wa mũthia andũ a Ngai, ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa mwaka wa 2023. Njokerie a Cristiano othe a St. Peter's River nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kanitha na kwenda kanitha na kũheanaga indo cianyu ũguo mũheanaga na wendo. Njokerie matũũra maitũ mothe ngatho: Jerusalem, Galili na Canaan. Njokerie ikundi ciothe cia kanitha ngatho: Mothers Union, Kama, Kayo, Praise Team, Choir and Sunday School kana Children Ministry. Ndacokeria ikundi ciothe cia kanitha ngatho. Njokeria ikundi ingĩ twambĩrĩirie thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngatho: gĩkundi kĩa Heart of Mercy, gĩkundi kĩa mahoya, gĩkundi kĩa mahoya na gĩkundi o gĩothe ndiĩka nĩ ndariganĩrwo twambĩrĩirie thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno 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 mũno. Njokerie athuri a kanitha ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai wa kanitha witũ wa St. Peter's. Athuri othe a kanitha nĩ ndamũcokeria ngatho. Njokerie development ngatho, tongoretio nĩ chairman witũ wa development Baba Nelson, nĩ ũndũ wa wĩra mwega Ngai aratũteithirie kũruta mwaka ũcio. Njokerie pastoral team ngatho mũno mũno mũno
nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa kĩgongona na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai matũũra-inĩ maitũ. Mwaka ũcio Ngai nĩ atũteithia mũno, nĩ twahota kũrĩkia wabici iria ci harĩa, the best office not only in the diocese but in the province. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ super Kenya, gũtirĩ kanitha wa A.C.K Kenya wĩna wabici ta icio. Na mwenda mũrie Mary ũyũ haha, Mama Jimmy arathomaga kanitha wa Nairobi, no matingĩhota gwaka wabici ta icio. Tucokerie development chairman na committee yake ngatho mũno. Mwaka ũyũ nĩguo tũragĩire na gĩthomo gĩtagwo mashinani, na nĩ kĩrarĩ gĩthomo kĩega mũno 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 mũno. Mwaka ũyũ nĩ tũragĩire na reconnect na shift, na nĩ cirathire wega mũno. Mwaka ũyũ nĩguo tũragĩire na men connect. Mwaka ũyũ nĩguo tũragĩire na gathering voices kwaya itũ. Mwaka ũyũ nĩguo tũragĩire na ibada icio ciothe, na iria ingĩ hihi ingĩkorwo nĩ ndariganĩrwo. Koguo with one word ndarũgama haha, the very first Sunday of the year 2024, ndĩmwĩre inyuothe thengio. Amen. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, asanti sana. Nĩ wĩra mwega mũrutĩte. You have made St. Peter's to be the way it is. Tiga nĩwe St. Peter's ndĩngĩhana ũguo hana. Na koguo gĩtwarithia mwaka ũyũ na mbere, wĩigue na wacokerio ngatho. Harĩa ũhutĩtie, kĩrĩa ũrutĩte, tungata ũrĩa ũtungataga, wĩ mũnene kana wĩ mũnini, mũtungatĩri wanyu nĩ amũcokeria ngatho. Na ũguo no gũkiuga atĩrĩrĩ kabaya, no ndĩrakĩhoya ona mwaka ũyũ tũtungate Ngai mũno. Amen. Tondũ o ta ũrĩa Bishop augaga, na noguo mũndũ mũũgĩ mũno wetagwo Professor Biti augire, I am because you are, and you are because I am. Ndĩho nĩ ũndũ wanyu ta mũtungatĩri, na inyuĩ mwĩho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri. Mũgĩe na mwaka mwega wa Ngai wa kĩrathimo. Caleb option. Niĩ nĩ ngũci apply mwaka ũyũ, nĩ ngũ take risk. Ndenda gũkomba rĩu rũni rwa milioni 10. Kwa muona ndacenjia nginya mũthiĩro menye nĩ hetwo rũni. Rĩu Caleb option mwaka ũyũ, ũcenjie ũrĩa wonaga maũndũ, ũcenjie ũrĩa wĩyonaga, take risk, no be a possibility thinker. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Simame tuombe sasa. Nyita guoko Baba, rũgendo nĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba, rũgendo nĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ndĩna maũndũ maingĩ, ndĩ wiki ndĩngĩhota, ndĩnyarĩrĩire ciaku, ndĩ haha ũndogoria. Niĩ ndĩna maũndũ maingĩ, ndĩ wiki ndĩngĩhota, ndĩnyarĩrĩire ciaku Baba, ndĩ haha ũndogoria. Nyita guoko Baba, na niĩ rũgendo nĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba, rũgendo nĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Na nĩguo Ngai twahoya tũkĩambĩrĩria mwaka, tĩ Ngai nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku, tondũ Ngai watũnyita na guoko gwaku, Ngai no tũkũrathimwo. Watũnyita na guoko gwaku Mwathani, mawĩra ma moko maitũ no mekũgacĩra.
watunyitana guoko gwaku Mwathani ũru wothe tũngĩbangĩrwo nĩ ngoma Ngai nĩ ũkũũharagania watunyitana guoko gwaku Mwathani maũndũ marĩa watuthomithia mana marĩa Karebu arĩ namo Ngai no tũkũmagĩa thĩinĩ wa ũtũũro na no tũkũgacĩra kũgatha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria mwaka na ithuĩ rĩu Mwathani arata aya Mwathani nĩ megũthiĩ mawĩra-inĩ mao amwe nĩ a biacara angĩ Mwathani nĩ a kwĩyandĩka angĩ Mwathani nĩ a kwandĩkwo angĩ Mwathani marutaga mawĩra na moko mao Mwathani taranda iria ũmahete angĩ Mwathani o gatagatĩ-inĩ kao nĩ wĩra maretha angĩ Mwathani nĩ ciana arĩa Mwathani megũthiĩ cukuru kuma mũthenya wa rũciũ amwe nĩ boarders na amwe Mwathani nĩ day scholars amwe me roa angĩ Mwathani me upper na secondary angĩ me colleges na university no ndahoya atĩrĩrĩ Ngai ũnyite andũ aya na guoko gwaku na to ũmũthĩ Mwathani ũmanyite kiumia gĩkĩ gĩothe no ũmanyite mweri ũyũ wothe no ũmanyite mwaka ũyũ wothe tondũ Mwathani nĩ mahoya rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani rwa mwaka wa 2024 Mwathani ũmatongorie nĩ ndagũthaitha na rĩu arata akwa thĩinĩ wa Mwathani Ngai ũcio ũramũheire mwaka mwerũ na aramũrehe thĩinĩ wa mwaka mwerũ niĩ ndamũneana moko-inĩ make ona mĩciĩ yanyu noho ndamĩneana mawĩra manyu noho ndamaneana mĩbango mwĩnayo ya mwaka ũyũ na iroto na cioneki na maũndũ mũrenda gwĩka ndamaneana moko-inĩ ma Ngai na niĩ nĩ ndamahoera kĩrathimo aromũrathima Ngai na aromũtirĩra gĩthithi na Ngai arotũma ũthiĩ wega wake ũtwarane hamwe na inyuĩ mwaka ũyũ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩa Ngai mũri na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma o rĩu nginya tene na tene tũrathime twakũhoya tugerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Happy New Year. Wish your neighbor a very blessed year, the year 2024. Amen, amen. Tuheo rwĩmbo nĩ kwaya tume Ngai amũhe Sunday njega na amũhe mweri mwega na amũhe mwaka mwega. God bless you. Together.